Ona thengia wa mawatho meru maura matua macani kwĩrĩgĩrĩrwo gũcokereria arĩmi mwĩhoko wa kwarahũra ũrĩmi ũyũ, rĩu arĩmi kaunti-inĩ ya Murang'a maugĩte mawatho maya nĩ maingĩrĩtio ũteti na ũrĩa waya gũcũngĩrĩria kũhagũka kwa ũrĩmi ũyũ makĩria. Ũndũ ũyũ wĩyumĩrĩtie thutha wa ithurano cia gũcagũra arũgamĩrĩri a ithĩi gũtabanio mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku, kũrĩa rĩu cirekũĩrwo atĩ ciaiyũirwo nĩ ungumania na gĩcunjĩ kĩrĩa keyumĩririe gũthurana kĩarĩ kĩnini, ũndũ gĩtangĩrũgamĩrĩra mũgambo wa arĩmi a macani. Twambire kũmaka kĩroko wa Friday, hĩndĩ ĩrĩa twambire gũkĩra tukiona ngari gũkũ ikĩhanyũka cia borithi, cihũrĩte borithi, ciarĩ na macibũ, ciarĩ na mahedimeni, rĩu tukarigwo atĩrĩrĩ nĩ atĩa gwathiaga na mbere, no tũgĩkĩigua kwĩna ithurano iria itamenyekanaga nĩ andũ. Arĩmi aya maugĩte ithurano ici ciatabanĩirio cukuru-inĩ mũgarũ na hau kabere, kũrĩa itabanagĩrio irogotero-inĩ cia macani, ũndũ ũrĩa marekũa waya gũkorwo kũrĩ na wara arĩmi makungĩirio matekũmenya. Tondũ tũtingĩthi gũthuranĩra kĩharo kĩa mũbira, ithuĩ turauga nĩ football irathuranwo kĩharo-inĩ, tũracoka kũigua nĩ director mathurwo na makaingĩra itinga na hinya. Twakĩrigwo atĩrĩrĩ ithurano ici rĩ, nĩgetha ithurano mũthemba ũcio rĩ, nĩkĩ kĩehithanagĩrwo, tondũ niĩ ndĩ mũrĩmi ndiamenyete kũndũ na nĩ kuna center yakwa nyendagia macani haikũmbĩ buroti. Na gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie arĩa makoretwo makĩhũthĩra ũrĩmi wa macani gwaka ũteti wao kweherera ndereti ya macani kaimana, kuona marekũĩrwo nĩo makoretwo makĩhũthĩra gĩthũri kũhũrithania arĩmi. Andũ makĩenda itĩrĩ anga marakorwo mũrĩmi wa macani. Mũrĩmi wa macani rĩ akorwo rĩ erwo ũrĩ nake akarũmĩrĩra. Ũguo nĩ gũka mokĩte kũnyarira mũrĩmi, mamũgie omehurĩrie matige tũkĩrĩra. Na kuona ngucanio iria ikoretwo ũrĩmi-inĩ wa macani ironeka tarĩ hĩndĩ irehĩrĩra makĩria, rĩu arĩmi aya morĩtie mũtongoria wa bũrũri kũgĩa na gĩikaro na rũhonge rwa KTDA na minista wa ũrĩmi nĩguo kũnina ngucanio ĩno, kuona gatagatĩ wa maya mothe mũrĩmi nĩwe ũrahera. Na toti macani ingĩhe ng'ombe kana nduge ngima ndĩe namo rĩ, nĩ kũra meko. Ũguo rĩ niĩ no njũrie akorwo nĩ munya nĩ ikare thĩ na KTDA na manyitanĩre na president witũ nĩgetha mĩbango ĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. President na munya nĩ mamenye atĩ nĩ tũrabatara gĩthurano, tondũ ithuĩ tũtikenete nĩ kũgĩakirwo Juma na tigito kĩu nĩ kĩnene na ti kĩa macani, tondũ kĩa macani gĩthuranagĩrwo center, no kĩu gĩathiĩ gũthuranĩrwo kũndũ kũngĩ. Macani nĩ mũmera wa bata mũno, no rĩu harĩa ũrorete gũturia maru, factory citũ irorete gũturia maru, na ciaturia maru mũndũ ũrĩa ũkũumia nĩ mũrĩmi, no ti acio mĩitĩ-inĩ, tondũ amwe nĩ mahandĩte mĩkorobia makamunya macani. Ndũngĩmunya macani ũhande mĩkorobia ucoke uge nĩ watuĩka director na nĩ watuĩka chairman. No ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ nyũmba cia mohoro, Minister Peter Munya augĩte gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũkũrũgamia thirikari harĩ kũrũgama na mũrĩmi wa macani ũrĩa ũthĩnĩkĩte mĩaka mĩingĩ. Munya oroho erĩte arĩmi a macani ihinda nĩ ikinyi rĩu wathani-inĩ wa President Uhuru Kenyatta mũrĩmi wa macani akoragwo akĩamũkĩra marĩhi ma thithino yake. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.